Kiumia kimwe thutha wa riboti cia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi kwĩyumĩria na gũcũngĩrĩria ciũria nyingĩ na mĩrũrũngano ya Kenya, o hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ makĩenda kĩhoto kĩa Ojwang, rĩu mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩu nĩeyeheretie gĩturwa-inĩ kĩu. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie tarĩki 16 mweri ũyũ ya kwĩyeheria wĩra, Lagat augĩte nĩ ũndũ wa ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang nĩ agũkorwo akĩyeheria wĩra nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũcio ũkarĩkĩrĩrio. Ongereire atĩ kumana na rĩu mũnini wake nĩwe ũgũkorwo agĩkinyanĩria motungata mothe ma wabici yake nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũcio ũkarĩkĩrĩrio. Lagat oho augĩte nĩ agũkorwo akĩheana ũteithio o wothe ũrĩa ũrabatarĩkana hĩndĩ ya ũthuthuria wa njũragano ĩyo, kũrĩa arĩkĩrĩirie na kũheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Albert Ojwang nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana wao. Lagat akoretwo agĩkuruhanio na njũragano ya Ojwang, amu nĩwe wahũrĩte riboti ya gũteta atĩ nĩ arathũkĩrio rĩtwa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Ojwang agĩrwo kwao kaunti-inĩ ya Homa Bay na gũikio ngono thutha ũrĩa arehirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nairobi, kũrĩa arerĩkana akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. Kwĩyeheria kwa Lagat gũkĩte thutha wa mateta ma Kenya na atongoria matiganĩte arĩa makoretwo makiuga nĩ makũnyitanĩra na kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ nĩguo kũria Lagat eyeherie, amu ona thengia wa wĩra mũiganu wa kũmũgiritania na njũragano ĩyo ndarĩ araikio ngono kana gũtigithio wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.